Nĩguo gwĩkĩra ũira wĩrutĩri wa thirikari na rũhonge rwa KTDA, arĩmi guothe bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mũigana wa birioni 2.5 arĩ marĩhi ma mweri wa 11 kumana na kiro mirioni 125 iria marendirie mweri mũthiru. Makĩaria mũcemanio-inĩ wao mwaka itinga-inĩ rĩa Theta Gatũndũ ya mũhuro, arĩmi maugĩte igũrũ nĩ rĩhingũku, makĩgathĩrĩria thirikari nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩte, makiuga nĩ mahotithĩtie ona kwandandũra ũrĩmi wao, na ũguo kuongerera baita makĩria. Tũthomete na macani, na tũgũrĩrĩtwo namo, ona tũgakoragwo tũgĩkomba marũni. No thaa ici nĩ tũrakena nĩ kuona ithuĩ ene ona mbeca iria cianahũthĩrwo nĩ kũrĩo ciarĩagwo nĩ andũ angĩ. Koguo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa bũrũri ũyũ witũ wanjĩtie gũcoka na mbere, na nĩtuonete mbeca ikĩingĩra thĩinĩ wa mĩhuko itũ. Oho nĩ macoketie ngatho nĩ thirikari kũmanyihĩria thogora wa bataraitha, rĩu makĩonania mwĩhoko wa kuongerera kiro ciao cia o mweri. Nĩ tũrakena twamenya atĩ Ngai atũhete mĩgũnda na nĩ tũrakinyĩte handũ tũkamĩta green desert. Nĩ tũrakinyĩte tũgeta gũkũ green desert. No rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie agatũma tũgĩe na bodi njega irakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Akĩaria thutha wa mũcemanio ũcio, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KTDA David Ishoho augĩte nĩ maratanya kuongerereka gwa thogora wa macani nginyagia $5, akiuga kwa ihinda rĩrĩ nĩ marĩkĩtie kwambatĩria thogora ũcio kuma $1 nginyagia $3 mũnanda-inĩ wa Mombatha. Ũndũ ũngĩ wĩna bata nĩ kuga mbeca citũ nĩ ciambatĩte, iria tũkoretwo tũkĩona cia thĩinĩ wa auction, tũribomete auction itũ, na rĩu nĩ tuonahota kuona mbeca tũkĩingĩra wabici mbeca iria tuona cioka ciringi kiro 100 rĩa ite cai mũthondeke kũrĩa Mombatha. No rĩu nĩ wambatĩte ũgoka nginya ciringi 350 thĩinĩ wa auction iyo ĩrathirire, na auction ya tũreta 48 na 49. Ũguo nĩ kuga nĩ twambatĩte na njĩra nene, na tũigũrũ wa reserve price na ciringi 76. Gĩthĩi-inĩ gĩa Theta, arĩmi othe a macani nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mũigana wa mirioni 8 arĩ marĩhi ma dividend cia mwaka ũyũ. Ũndũ ũngĩ wa bata tũreka atĩ mũrĩmi nĩ arahinyĩrĩkĩte na mathirĩ marĩa makoretwo makĩheo thĩinĩ wa mabengi na nginya fedha itũ igakorwo igũrũ, koguo nĩ marakomeirwo nĩ mathirĩ. Koguo no nginya tũngĩrethire njĩra ya gũteithia mũrĩmi nĩgetha atũmwo thĩinĩ wa mathirĩ macio, na nĩ tũra-reduce interest itũ kuma 21% nginya 8%. Na ũhoro ũcio wa mbeca icio nĩ iraheanwo kuma mweri wa December gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa Theta kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Mathew Ndung'u.